Kĩharo-inĩ kĩa Rũriĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩainĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathioya kaũntĩ ya Murang'a nĩkuo mbĩtĩka cia final cia wadi ya Kĩrui itirihĩirwo. Mũbira wa magũrũ wa anake na airĩtu hamwe na volleyball nĩguo ũthakĩtwo. Mbĩtĩka iria iratwarithio na mbere nĩ mũmbunge Peter Kĩmari akĩhũthĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Tũkĩte nĩ ũndũ wa mathako, tuma na mĩbira ya magũrũ na ya moko, na nĩ twakena mũno nĩ kuona ũrĩa anake aitũ mathiĩte ma improvete na njĩra nene mũno. Ndacoka kũrĩa parliament nĩ tũka ensure atĩ nĩ tuongerera thĩinĩ wa CDF kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga thĩinĩ wa mathako nĩgetha gĩtige gũkorwo gĩ capped 2%, kĩongerereke hanini onakorwo nĩ 5%, nĩgetha tũkahota gwĩka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mangĩteithia ayuthi aitũ. Naomba serikali pia timu ya taifa, matimu zingine za Premier League ziweze kutembea huku mashinani, ziweze kuona vijana wenye vipawa kucheza mpira. Tũngĩnyitanĩra na twĩrutĩre na tũheo indo iria cibatarĩkanaga mũbira-inĩ, no tũthiĩ kũnene na mĩthako ya volleyball. Final cia anake gatagatĩ ga Kĩrĩainĩ FC na Kĩambuthia FC. Kĩrĩainĩ FC maronirie Kĩambuthia Kanyoni wa Ng'ethe thutha wa kũmakurumania na mbaũ 2-0. Nao airĩtu a Kĩamũturi Starlets mararirũkia bendera ya ũhotani thutha wa kũhũra Kĩriko Queens na mbaũ ya mbere, ya kerĩ na ya 3-0. No nyende kũria government ya Kenya yoerere mũthako wa airĩtu ũrĩ kĩndũ serious, tondũ nĩ ithuĩ no tũhote gũthaka ta anake ũrĩa mathakaga, yani matuoere ona ithuĩ ta ũrĩa moyagĩra anake. Nao ta sub county iria ingĩ ona Mathioya athaki no matarĩirie mĩhĩnga hamwe na moritũ marĩa macemanagia namo rĩrĩa marathaka. Viwanja kama area hii sasa, kiwanja yenye mzuri ni hii moja tu. Tungefurahi sana tungetengenezewa viwanja zingine na kuletewa vifaa za kucheza mpira ama vitu za kutrain cones, mipira nini nini, tutashukuru sana. Matwĩkĩrĩre maũndũ marĩa mabataranagia iharo-inĩ nĩguo na mũthaki ona oka gũthakĩra gũkũ rĩ akaigua aiganĩrĩkĩte, ndagoke gũkũ kũhinyĩrĩrĩka, ona agĩthaka agakorwo akĩmenya ndĩ kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire. No ta Murang'a teno county no tũkorwo na indoor arena no ĩtũteithie mũno nĩ ũndũ wa ta hĩndĩ ĩrĩa gũkũ nĩ kũndũ kuraga gũgathũka, ta gũkorwo nĩ kurire tũtingĩthakire, no tũkorwo na kĩndũ ta indoor arena volleyball no ĩkũre. Mbĩtĩka cia wadi icio ingĩ no irathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrĩainĩ Mathioya kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.